Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũramĩamũkĩra kuma The Derby Place, ĩno ĩkoragwo mwena wa Karatina, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani, na ndĩrakwĩra ũrĩa kĩrakana kĩ rĩera-inĩ, kĩrakana ona makĩria gĩathiĩ mburĩki. Reke tũtirihe na andũ erĩ matekwarĩtie haha rũgongo, nĩgetha rĩu tũrekererie arĩmi meitũrũre ndagĩka ta 3.5 ũguo. Kahiũ, tuma harĩ we, na nĩ waigua arĩmi ũrĩa marore. Kwanja kĩũria kĩa mbere kĩũrio nĩ bonathi ĩrĩa arĩmi maraheirwo rĩ, mbere ya ũikĩtie mũhũa waku igũrũ rĩa ithurano, bonathi ĩyo ĩrarĩ thirĩ kana kũrathire atĩa? Bonus ĩrĩa yaheanirwo kũrĩa ndoririe, tondũ nĩ KTD ĩkoragwo na mathabu rĩ, twerirwo nyingĩ nĩ ngombe. Na kĩũria kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo rĩ, ona rĩtwa rĩrĩ bonus rĩ, ndi ũrĩa riugaga, tondũ bonus nĩ kaũndũ we ũngĩendia ng'ombe, ngũnengere ng'ombe yaku wa werũ rĩ, ũtware ndũnyũ rĩ, no njĩre wamba kũhe mbeca imwe, majani mambaga kũheanwo mbeca imwe, ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ second payment. No second payment rĩ, ndĩagĩrĩirwo gũkombwo, tondũ nĩ indo ciaku wendirie. Rĩu ndaiguire atĩ mũndũ aroka akerwo atĩrĩ, mũrĩmi etia mbeca ciake cia kerĩ, akerwo, "Ĩ nĩ tũgũkuonia kũrĩa tũgũkomba ĩ wone mbeca," no ndũnacokerio mbeca ciaku. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũkomba na nĩ indo ciakwa ciendirio, ciakĩendirio, mbeca igĩthiĩ kũ? Koguo nĩ gwakombirwo. Ngĩũria chairman wa KTDA, "Mũrakombire mbeca cigana?" Akĩnjĩra 5 birioni. Ngĩũria CEO, "Mũrakombire cigana?" 6 birioni. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũrĩa gwekire atĩa. Andũ a gĩtugĩ na ũmũthĩ na nĩ ngũcokera mokire nginya nĩo marĩ igũrũ, na tũgĩthiĩ kwa His Excellency Deputy President na akĩmahe zawadi atĩ nĩo mendetie marĩ na mbei ĩrĩa ya igũrũ. Aracokire kũmenya nĩ mbeca ciakombetwo cia gĩtugĩ. Ona ũhoro ũcio, na no ngwĩre ũhoro wa ma, ndĩmũkenetie, tondũ rĩu woka wanjĩra atĩ mbeca iria na ndĩraheana zawadi atĩ nĩ mbeca ciekire atĩa, cia gũkombwo. Koguo ũhoro wa gũkomba, ndũngĩkombaga indo cia mũndũ. Ngũrehere kĩndũ wendie, ũcoke ũnjĩre ngakombe na ngarĩha interest. Kĩu nĩ wakurumania. No harĩ kaũndũ kangĩ ngwendaga kuga. Mbere ũcoketie kau rĩ, kau nĩ gaku, no ndĩrenda ũcokie ka mũrĩmi. Nĩ cia Tondũ mũrĩmi. Tondũ we nĩwe regulator, we ũrenda ithurano kana ndũrenda Nĩguo ithurano? Ngwendaga gũcoka ũhoro wa Bas, ithurano. Kĩu. Wa ithurano rĩ, nĩ ũndũ wa ngarari iria irarĩ ho rĩ, igoti rĩathire kĩndũ gĩtagwo October. O ũrĩa ngugaga, makĩrwo, "Inyuĩ othe mũra represent kĩ arĩmi, mũcoke oho mũthiĩ mũiguithanie." Naigua nĩ igoti, Constitutional Court, ĩkoragwo bench ya andũ aigana? Atatũ. Makĩrwo macoke, okiri ciothe ithiĩ ciĩke atĩa. Magĩcoka makĩandĩkĩra Solicitor General kũmwĩra amahe kĩ mũndũ wa kũma mediate nĩgetha macoke marĩrĩrie kĩ. Magĩthiĩ January, matiekire atĩa. Rĩu rĩrĩa ndĩramonganagia as a regulator rĩ, tondũ ndirenda kũmenya, niĩ ndirĩ wa ndara wa mũgongo, othe nĩ mara represent arĩmi. Ngĩkĩmera moke twĩke atĩa, twarie, na ingĩmũthomera harĩ this is a court order, court order. Ona mũthenya ũcio nĩ njugire moka, ndamĩria, "Mũtigacaine, mũcoke KTDA, tondũ nĩyo ĩramũhe rũtha application, na nĩyo mũtũire igoti-inĩ, ĩmũhe rũtha nĩgetha mwĩke atĩa, mũcaine." Othe mathire, twacirire Tuesday, magĩcoka Thursday magĩcainĩrwo, magĩthiĩ igoti-inĩ othe. Friday magĩka atĩa? Makĩamba gwĩka application Friday igoti, o igoti rĩrĩa bench ĩgĩcoka ĩkĩrũga, ĩgĩikara thĩ the following week, ĩkĩmĩra, "Nĩ mwaiguithania inyuothe?" "Ĩĩ nĩguo, ĩĩ." Ĩgĩkĩrwo kĩ na point ciothe iria matwaraga igoti-inĩ rĩ, nĩcio maiguithanĩirie, ti board yandĩkire. No gũgĩtuĩka gĩthurano no mwaka gĩkwo by 30th June, na kĩrĩa gĩatũmire gĩkwo gĩkĩrwo ũguo rĩ, nĩgetha mabuku rĩ, financial year rĩ, ĩhingagwo 30th June, nĩgetha andũ arĩa meho rĩ makorwo mathabu mao nĩ mahi Mahingwo. Mahinga. Perfect. Mahinga, arĩa magoka rĩ makambĩrĩria wĩra mwerũ. Koguo na bonus ĩgĩtarwo rĩ, ĩgatarwo na mabuku ma andũ arĩkũ? Good. Arĩa akũrũ koguo kuga atĩ tũheo munda rĩ, ĩtakũnjĩra rĩu seneta ũyũ ĩ angĩkinya mũico, arĩa agakinyia mũico ndagoka gũtwĩra harĩ mbirũ itarĩkĩtie ĩ atĩ ndĩmuongerere agakwĩra kahinda gakinya kana ka mwana gũciarwo. Good. Ona ũngĩkata no gwĩka atĩa? No gũciarwo. Rĩu tondũ nĩ karakinyire rĩ, gakinya rĩ, mũndũ nĩ athiĩ kũrĩ kũrĩa ũrĩa ũrutĩte wĩra, ti othe andũ oru, nĩ acoke kĩharo, arĩrie arĩmi mamũcokie kana aregwo. Thank you. Tũrauga mũndũ wothe athiĩ kĩ Thank you. na tũgũthiĩ one man one Thank one you. vote. Thank you, chairman. Thank you, Na chairman. gĩthurano rĩ, nĩgetha gĩtigatuĩke kĩrathire mwena ũyũ mwena ũyũ rĩ, tũrekĩra ABC na thirikari nĩ ĩkũrũgamĩrĩra. Perfect. Wanyita Thank hau? you, chairman. Koguo na kuga nĩ tea board rĩ, ti tea board. Tea board ndaikaire ona tea board yehetwo watho to be an overseer, no gĩthurano no mũhaka tũ nominate mũndũ wa gwĩka atĩa? Perfect. IEBC. Haya, Koguo gĩthurano rĩ, ĩno nĩ decree ya igoti ĩrĩa yetĩkanĩtio nĩ kĩ. Sawa, chairman, reke mbote acokie macio mothe. Wa mbere. Wana wa werũ. Reke twambĩrĩrie na hau ha bonathi, Mwaki- tondũ hau mwaki- hau arĩmi nĩ marararakwo mũno. Bonathi Nĩ ndĩ- ngombo kana theria? Niĩ nguga Theria. hakwa. Nĩ ngombo kana? Makomboki yatigirie 127 million cia mĩako Makomboki, where I represent myself, gũtigia mbeca iria ciaho. I called Jacob on that issue. If you remember, I called you nĩgetha tũke twĩke ithabu tũtanathiĩ 12 months account, right? That's the point. No kũu nĩ Now, Makomboki. ithurano rĩu, njũke njũke ithurano rĩu, ona Jacob nĩ ũcereirwo, ona korwo nĩ iyo twĩho, iyo iyo twĩho, twĩho Jacob. No reke ndĩmwĩre, I believe in the rule of law. Ũũ nĩ regulation ĩhetwo ũyũ aregulate. Ĩno nĩ ĩrĩa yacainirwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho na nĩyo ĩrũmagĩrĩrwo today. Ĩno nĩ watho wa matinga mothe ĩyo. Now njiguaga mũndũ arauga haha arĩ wĩtaga atĩa we, atĩ arĩ director, nĩ atwĩre arĩ na kura cigana, atwĩre athurĩtwo nĩ andũ aigana, tũcoke tũthome watho ũyũ ũyũ. Aa. Eh, eh. Arĩmi, arĩmi. Koguo ũrĩa kũrĩ. Arĩmi, arĩmi. Mũndũ Arĩmi. areĩta, mũndũ areĩta director. Reke arĩkie. Aikarĩte Reke arĩkie haha. nĩgetha tũke kũrĩ inyuĩ. Tamenya nĩ ndagĩka cianyu Rĩu tũraria. tondũ Arĩmi, nĩ ndagĩka cianyu tũraria. Tũrathiĩ one man one vote, tũmweteire takĩ oye mũndũ areta gwĩtua haha atĩ arĩhire mbeca irĩkũ cia gũkomba, o nĩo makombete. Mũndũ wakwa, niĩ thiĩte magoti-inĩ kuma 206 kũmathita KTDA gũthoga mbeca cia mũrĩmi ciaya. Niĩ Makomboki ndakorire yarĩtwo 404 million from 202 to 206, 420 million by KTDA. Thĩtio marayata haha cia ngere ũrĩa maretua nĩo rĩ, ciarĩ 600 million. Arĩmi nĩ maroria, mwaregire kũmathitanga nĩkĩ? Ndathire igoti-inĩ, ndarĩ igoti-inĩ 206, ndarĩ igoti-inĩ na ci. Let me tell you, if you ask me, nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga KTDA. Ndũngĩre gũtirĩ hĩndĩ ũngĩacindire KTDA ona ũ. Niĩ ndĩramenyire the other day KTDA ĩgĩcindwo. KTDA kuma tene, by the way, kana ũngĩra jaji mũgĩcira KTDA ibuku rĩa red, jaji ũkuona rĩa black, tondũ KTDA nĩrauga rĩa black. Perfect. Ũguo nĩ njũĩ na the chairman wa reforms here, seated here, twarĩ nake ũyũ ũikarĩte haha. Koguo nĩ ũrĩa ndĩrauga, it is true. Na reforms iria twĩkĩte as Murang'a, as Murang'a, na nĩ ndagũcokeria ngatho kwanja we chairman, tondũ ũrĩa tũrekire as Murang'a, we did a beautiful thing. Good. Tũracokia mbeca ciothe kwĩ mũrĩmi. Na woiga mũtiretigĩra ithurano. Ithurano ona nĩ iyo, we chairman, nĩ iyo. Perfect. Perfect. Reke twambĩrĩrie mwena ũrĩa, reke twambĩrĩrie mwena ũyũ. Na na ndagĩka Ĩ, o ĩmwe, ihenya ihenya ndagĩka ĩmwe, nĩgetha ndagĩka arĩmi ĩmwe. aingĩ ta ũrĩa kwahoteka. Wakiri, rĩrĩ he kaũndũ ndĩrenda ũtũthererie. Ndagĩka ĩmwe. Ĩ, no tafadhali. ngũrĩkia Asante nawe. sana. Niĩ njĩtagwo Bundi kana Kabundi, ndũgamĩrĩire itinga rĩa Kangaita. Ndĩrenda kũria kĩũria kĩmwe. Rĩrĩa mũndũ nowe referee rĩ, na nowe mũthaki rĩ, tondũ ta rĩu twĩna chairman Jacob Kahiũ nĩ referee wa TBK na no arona brokerage firms irutaga wĩra ciendagia cai. Koguo rĩrĩa Kamau agatũrorera gĩthurano, he will not be fair. Another question is, director othe a tene rĩ, tũtirarega gĩthurano gĩũke rũciũ, no niĩ ndĩna kĩũria. He kĩndũ gĩtagwo chapter 6. Chapter 6 yugaga atĩrĩrĩ, no nginya wĩtherie. Nũũ ũramera kaĩ TBK ĩratheria mũndũ yatuĩkire EACC ĩtherie mũndũ aingĩre gĩthurano rĩu? Hegera mũndũ ũngĩ ihenya ihenya. Kĩu nyita. Okay. Chairman, nyita kĩu. Okay. Njĩtagwo Kamau kuma Gĩtugĩ TV, Tea Factory GI04 Gĩtugĩ Center. Ngwendaga gũcorrect kaũndũ bwana wa werũ ũigemaine na gĩthurano gĩa 2021 2020, yeah, 2021. Ndĩkwendaga kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mwaka wa 2022 on December, all factories nĩ ciahĩtũkirie article ya kuongerera director aya maingĩrĩte 2021 April 10 gũthiĩ na mbere ũguo, magĩtuĩka manine mĩaka 3 nĩgetha matigĩrĩre reforms ici ciekĩrĩtwo nĩ CS Munya na iria ciekĩrĩtwo twatindĩkaga cituĩke cia gũkinyanĩra. What happened hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩyo mahĩtũkirie thĩinĩ wa watho ũcio, ũndũ ũcio ndũigana gũkinyanĩra. Koguo thaa ici tũrauga atĩrĩrĩ, tondũ twamaheire mĩaka 3 na nĩ ĩrathirire rĩ, matige mbara, matuĩke kĩra kĩu kĩngĩ kĩa mũico. Njĩke tafadhali njũrie atĩrĩrĩ, bwana Mbote nĩ auga wega mũno atĩ o maingĩrire mũno, mũthuri maingĩrire Ambote maingĩrire through irigo, matiahũthĩire watho. Nake nĩ auga atĩrĩrĩ, o makĩrutwo thaa ici rĩ, gũtirahũthĩka watho. Nĩ tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ watho ũhũthĩkaga ha? Bwana Kahiũ wa Kamau rĩ, bwana Kamau wa Kahiũ nĩwe regulator wa Tea Board of Kenya. Perfect. Thank you. Yes, nĩ aheo Thank you. chance arute wĩra wake. Sawa sawa, thank you. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Josiah Mwai kuma Dimati Factory. Kĩũria gĩakwa ndĩrenda gĩthiĩ kwĩ senator witũ Mr. Mũrango. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra mũno ũhoro wa agriculture, no tũtirĩ twaigua na mũthenya ũmwe okĩte ageta bodi ici ikoretwo irĩ kuo agaciũria ũrĩa kũrathiĩ. Secondly, nĩ tũkoretwo tũrutĩte wĩra na kĩo mũno, directors ya meho ũndũ twakorire ciringi 20 na tũkĩongerera igĩũka rĩu ciringi 40 something thima, na cia mweri tũkongera kuma ciringi 16 igathiĩ ciringi 25. Koguo rĩ, no twĩrwo kayo nĩ progression, Mr. Mũrango, Thank you. kana tio? Thank you. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, tũtirarĩkĩrĩria haha, gĩbindi kĩrathiĩ nginya thaa 4 ũguo, thaa 3:30 rĩ, twatema mohoro nĩ tũgũka. Reke tũhe atongoria aya sekondi 30 30 30 nĩgetha twacoka nĩ ithuĩ rĩu megũcokia ciũria citũ. Niĩ ona ndikwaria, ndĩneaga arĩmi mike, githĩ tiguo? Reke twambĩrĩrie na senator. Nĩ thengiũ mũno kwamba gũcokia kĩũria kĩu. Kĩũrio ndĩrĩ ndeta mbũndi. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ya ngirigaca rĩrĩa yetana ĩtaga nene ta rĩu, watho ũnjĩtĩkĩrĩtie gwĩta CEO wa KTDA na chairman nĩ mokaga. Ndĩmetĩte, magĩrĩirwo nĩ gwĩta nginya director arĩa mothe mekwenda. Gũtirĩ marĩ mameta ngĩmera macokere bara. Koguo nĩ ndatheri bau, ndamba kũtheria. Koguo angĩkorwo KTDA ĩtĩtaga andũ ndameta rĩ, no gũkorwo bena problem, na ndĩngĩmoria next time ĩtai nginya director nĩ moke kĩrĩa tũkorwo tũgĩcira. Kau nĩ kaũndũ ka mbere kana ndĩrwo njokie na kũna kĩũria kĩngĩ. Rĩkia na gakerĩ. Na gakerĩ, ndĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, kĩndũ gĩkoniĩ mũrĩmi ũrĩa kũrĩa matũra-inĩ rĩ, ndarenda kũmenya nĩ director kana nĩ board member ũrĩkũ ekũ thĩinĩ wa board-inĩ. Ni manjĩraga bata thabuni nĩ mũbũyũ, marenda kĩndũ kĩretwo ndũĩ mbeca. Ni ndĩrenda contest na gũtĩrwo ngetia gĩtĩ kĩa gũkorwo ndĩ director kana board member thĩinĩ wa KTDA. No njũrie atĩrĩ, mbere bingo ciothe noguo nĩguo tũrona deputy president ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya ngirica thĩinĩ wa senate rĩ, tĩ kũgwĩra nĩ kuga president na deputy president nĩ me bau, na nĩkĩo tũguo nĩ ũndũ wa reform ciothe irakorwo igĩkĩka. Ndĩngĩũria atĩrĩrĩ, andũ aitũ, ona tũgĩcindana rĩ, mũndũ ndagatuĩkage wathurwo rĩ, ũkona ũrĩa ũngĩ tate kĩndũ, kana nawe wacindwo rĩ, ũgatua ũrĩa ũngĩ gũtirĩ na wĩra araruta. Ke tũrũe tũikare pamwe nĩ ũndũ wa mũrĩmi. Ũguo nĩguo ndĩngĩenda kũũria. Perfect. Karuma, kwĩna mwĩhoko, kwĩna mwĩhoko? Kwĩna mwĩhoko, na mwĩhoko wĩ haha atĩ Andũ aya maingĩrire na promises nyingĩ mũno na nĩkĩo maingĩrire tondũ na nĩkĩo maingĩ ma supportirwo nĩ arĩmi icio maheire kĩ votes kahinda kau ona o arĩa marĩ anini wao, tondũ nĩ ma promise ciringi 100 atĩ maingĩra 100 rĩa bonus. Secondly, angorwo nĩ ta Greenland Feather moigĩte nĩ mekũnyihia nginya interest rate, nĩ manyihirie? Matianyihirie. Mere mahe Ora, mere mahe kahinda. Matwĩrĩte fertilizer ĩrĩkinyaga tene, mwaka ũyũ ĩrakinyire January. Mwaka ũyũ ĩrakinyire January. But the worst nĩ routing ya mbeca ĩrĩa ĩkĩkĩte kuo, tondũ mbeca iria merĩhĩte iria twerĩhaga nĩ maita more than three times. Kuoguo tũrenda ithurano ciũke, to mũhaka athurwo, but arĩmi maheo nafasi ya gwĩthura mũndũ wao, one man, one vote. Ah, chairman, chairman wĩna conflict of interest. Chairman, wĩna conflict of interest ithurano-inĩ ici. Reke chairman acokie kĩũria gĩaku. Kĩrĩa ingĩcokia nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ambe athome formation ya nyamũ ĩtagwo Tea Board. Tea Board, formation ya Tea Board yugaga atĩrĩ, mũndũ wothe wĩ Tea Board no mũhaka akorwo ahutanĩtie na cai. Na ingĩcoka ona machairman ya tene, tiga rĩu ũrĩa ndĩratigio tondũ ndikĩmũĩ, ũthiĩ mbere ĩyo ũgũkora mũndũ wĩtagwo Nicholas Ng'ang'a, ona ũmũthĩ arĩ o board ya Karirana na ya Maraba. Ũthiĩ mbere ĩyo ũgũkora mũndũ warĩ wa Ragati wĩtagwo Magu, arĩ director na nĩwe chairman. Ũthiĩ mbere ĩyo ũgũkora mũndũ ũngĩ warĩ kĩ formation na mũthome ya Tea Board yugaga na mwaka ũkorwo ũrĩ wa kĩ nao gĩtĩ gĩakwa rĩ. Tũikarĩire mathaa ma wakarura Mbote, no nĩ ngũcokeria na rĩciria rĩu. Okay, Reke Mbote reke arĩkie nĩngũcokia nĩgetha nĩngũcokia na sekondi 20. Conflict of interest kahiũ nĩ arĩ straight away no nguga mũthuri ũyũ ũrĩa arauga ũhoro wa self interest citũ, tũtirĩ na gĩthurano wenda nginya ira kana iyo twĩho. Na rĩu reke ngĩrĩkie, if at all ũrĩa mũthuri aria ũhoro wa kĩrĩa, niĩ thiaga na mabuku ma watho wanyu. Bas. Ĩmo maya. Aya, nyitĩrĩra rĩciria rĩu, Mbote. Na mawatho maya rĩ, Ngĩcoka ndĩrenda rĩ, gũcokia, reke njokie. Ndacoka rĩ, ndacoka ngũcoka nawe Mbote, nyitĩra rĩciria rĩu njoke nawe. Wakarura, wakarura wanyũtũ, amba woe mwaro. Wakarura, amba woe mwaro, ũcoke wathoma mohoro nĩ tũgũcokereria na kĩrĩrĩmbĩ gũkũ Dabis Place mwena wa Karatina.